My hubby. He asked the guy to leave and is very kind to me since then. He gifts me, takes me out, and planning a vacation for me in January. Sometimes I open my eyes at night and find him looking at me. When I ask, he says he's admiring my beauty. Yes. His behavior is suspicious. I'm being paranoid. Saimo and Bebete, help. Ithu tutiukita guteithia andu amuthemba ta ucio andu aganu wena igwathiri arabagirwo ati vacation ndirakora muthe tareke ngwire wanyita message iyo no ndi wega muno no ngirera gitarara Python Toko ambiririe kuona ni ironogora thiku ici ke nogora oguo igathamagia kanua tari mbe wira imia ikindu kia muthemba ucio ukamenya ni wirathime irarora kana uiganire kanua ati arakora murorete akamwira admiring you my beautiful queen. Exactly. Ona he gwajirite okirire agikora muthuri wake tiranitie na gitanda oguo okirora mundu ikara huthie kuhinguria maitho oguo amurore muthuri akimutwira mata uri wateragurwo gift ni agurirwo aguthinjwo ndagitigitie kugurwo coffin tiatigitie toge guteithia njuragia atiriri andu mehagia na kuma kurehereria andu a media mohoro niki etondo ithu tutia wa mbere tutiari ho ithu tugikwira uria ukuhota na mbeca ta kande ya Naivasha. Exactly. Yes. We na weri na ngoma ciaku ni saitani waku ri warehe muthuri gwaku mucie. Exactly. Wanyitwo na ni uraheo iheo na no ura complain na no uraheo iheo na no urerwo wi muthaka na ni uratoro vacation na ni ukareho mugithi wa Absa. Let me tell you tareke kwire ando they know they are very daring. Let me tell you another true story. Yes. Mutumia wagiraga indo Uganda manyita na ni ndahero katarugano ruha na moyagira bathi haha cioyagirwo manyita Tamid cia kuharuruka cia guthie kundu gwitagwo Uganda. Yes. Na hindi imwe muthenya omwe akiumagario ni mutumia yake o iki bathi kindu mathaini ma kindu ta thaa 11 uguo cia hwaina no we bathi icio ri ciagwo kuringana na cietagwo na time. Yes. Nona ci mathaa yes. No bathi ra mathia nao ni ari bathi ya muthia ya thainya ya thainya ko no moke meharirie thainya meke ate makure na unfortunately bathi ra maguo gukura nayo ri ikigena mechanical problem. Oh my goodness. Wanyita na gwicoka gwitwika atiriri ona matigothie na ino ti airport ati ni makwira makome kuria Sheraton. Exactly. Ti mundu aketa agithia kiinuke wanyita mutumia ke ategithi akiinuka na muthuri ni atigire uga amwira safe trip ni amwirie kinya safe journey safe trip papa akinya muciri akinyire muciri nda kuririte rwano ruru akinya muciri akinyire muciri aikora mugango ni muhingure no sitting room na gutire na mundu agiciria kebateke iguru kuria iguru. Yes. Anyita ina kugira handbag uji riu eguthiaga nigetha riu nugugicoka agikinya kuria iguru ria kigwa ndu maraina rwimbo ruria rwakandera itagwo jia ni rwimbo rwitagwo mukayo ina bluetooth ya JBL ko iguru boombox rubaga ga bono re boombox no kita de wakie boombox you see what happened was Jesus Christ ria hingurire ri agikora mutumia muthuri wake ri ndenda kuigwa na gutukumwe muthuri wake ri was with another lady in a very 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 compromising situation and position. Yes. Anyita na riria hingurie murango muthuri amuonire na mutumia agicokia murango na mothe ndaikete maitho na agikoroka stairs agithie riko Bora ndahigete maitho asa agithie riko athie riko rira thire riko ri we ambiriria kuruta tumawira twake ki twaguthitha twaru riko anyita na kiambiria kuruga kahua hau anyita oh no kiambiria kuruga kahua riu uria nigetha wakamwiri uria ekite atiri ebange nigetha akiume ri ahorie boombox akiume ri anyita na marakiumira hau ri na no marakioneka mai koria mutumia arugamite ki haria stairs ine haha kumira ha stairs ine
na nĩigĩrĩire gacai nĩigĩrĩire kahũa kĩrĩa metha igũrũ na kanyamũ ga gũthubanĩria na gĩkombe hatiarĩ kĩndũ gĩa gũthubanĩria nĩ kahũa manyue macoke igũrũ wanyita na githĩ ndũgũkĩona rĩu rĩ ngai wa matu-inĩ we ona kono we no ikare nyũmba ĩyo mũhiki agĩka atĩa kĩbwaga akiuma na agĩthiĩ Muthuri agĩtigwo agĩeterera mutumia amũrie mutumia yake wakira ndekũmũria na akamũrugagĩra wega wanyita ona ndegũthama ũrĩrĩ wanyita ndagũkoma bedroom ya ciana na ndarora na marario wega no maratiraria ndeto irĩkũ icio matiraria ndaroria gathuri kau karentiri tondũ no koke mĩtambo-inĩ gaikaraga ngoingwa gathamire kũu tondũ gatiroria na gũtirĩ mũndũ wakaingatire tũthikĩrĩrie kengoingwa ũcia mariganĩtie na kĩhenjo hau iba ya kĩhenjo kana nĩ kĩhenjo mariganĩtie hau tũnyuaga nderawea ĩtagwo ndereviu tĩrĩ mũndũ wamũingatire rĩu ona ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũngĩkorwo crazy agĩkorwo no aikare hau atie hau ndakiumĩre atie hau ingĩmwĩra ndagathiĩ kũndũ gũtirĩ ũthomaga na rĩene your hubby loves you nĩ athome na rĩake ĩrĩkĩ ũraiga korwo nĩ nyina wa mbũrũ angĩkĩoete ndege nyina wa mbũrũ ndangĩrĩ Kenya agira tuma biza Orlando agere kwa John Juma UK Milton Keynes kuri kwa gere Wiretu ni foolish ate Muthuri arakora murorete ate akamwira I'm admiring you queen. I'm admiring you how terrible how terrible and how foolish you are tuni karadi man murume uiru murume uiru we murume hana ngai ngai gado kana ina mbere kai igi to nĩ agũkũraga nĩ uiru uiru tikero kege murume aro we nyitana ena uiru na akĩanyitwo it's all right it was just a blunder of life riu thina wanyu atumia ndukagira riu hau tuguthiĩte wega no ambia riu kugarura iundu tuguthiĩte wega ndajia ngoma ĩga tuguthiĩte wega ningĩ no ambia ku ndajia ngoma no ambia kugera mĩcege igũrũ na tumara mi igũrũ ambia kugera mĩcege Weri thate wanu December kameme hayo kamwigi turakurehera tumo yago